Nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo mĩena ya Nairobi na mũndũ wothe ũkoragwo na kĩndũ tũgĩkĩ twĩtaga kĩndũ gĩgwĩtwo ka balcony, ngwĩciria haha nĩ ũrona ũũ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno na ũhote gwĩkũrĩria strawberry ciaku na ũhote gũkorwo atĩ wĩ wĩra na no ũrarĩa strawberry na ndeto ĩyo ĩgĩkorwo ĩ njega. Ndĩrenda kwaranĩria na mũthuri ũgwĩtwo Kĩarie nĩgetha tũhote gũtaũkwo hihi nakuo gũkũ haha naho harathiĩ atĩa. Tũtarĩrie ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ. No strawberry. Yes. O ici cia kawaida ta ici tũrahanda mũgũnda. Nĩguo. No tũkenda gũcitua urbanized. Cia kũrĩa taũni-inĩ. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno marateta matirĩ na mĩgũnda mangĩhanda strawberry kana matunda mangĩrĩa. Nĩguo. Na ithuĩ twendete kũ twendete kũ improvise atĩ matunda macio no mahandĩke na andũ marĩe na andũ maikare kawaida ona ma nginya mendie. Bed ici inya ũguo ũraciona rĩ, nĩ cina cina one eighth of an acre. One eighth of an Of an acre. acre matunda marĩa me haha na production ĩrĩa ĩ haha. Rĩrĩa cirakorwo cigĩkũra ũguo rĩ, ũrĩa ũhandĩte thĩ nĩ ekũruta matunda maingĩ gũkĩra ũyũ ũhandĩte gũkũ tũkĩra-inĩ tũtũ? Aca, mũndũ ũhandĩte igũrũ rĩ, nĩ ekũruta matunda maingĩ tondũ mita ĩmwe rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkua matunda mana. No rĩu haha rĩ, mita ĩmwe square rĩ, nĩ tuonaga ĩgĩkua matunda ona 12 mita ĩmwe square tondũ ũroka ũmaiganĩrĩire igũrũ. Nĩguo. Koguo nĩ marĩa mana ũmaigĩrĩire maita ningĩ mangĩ mana. Ka area kau kanini mũno rĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩhanda matunda maingĩ na production ĩ nene. Na rĩrĩa mũndũ auga nĩ ekwenda gwaka mwako ta ũyũ rĩ, hihi ũgũkorwo ũkĩmwenda ta mbeca ta cigana ũguo? Ta rĩu kĩrĩa gĩkoragwo kĩna goro haha rĩ, nĩ mbaũ. No nĩ tũcicenjagia tũgacitua no ũcithondeke cuma, tondũ gwĩ cuma nĩ ironeka na cuma nĩ ĩgũdumu makĩria mũno. No rĩrĩ, tĩri no ũrĩa wa kawaida nĩguo twĩkagĩra, tũgacoka tũgekĩra thumu mũingĩ tũgekĩra ndoo-inĩ icio. Kumanagia na hau okorwo nĩ mũnyuĩre wa maĩ nĩ mũnini. Koguo ũngĩtua gũthondeka ga quarter an acre rĩ, ka gaka ka igũrũ rĩ, tũrakorwo tũkĩaria ũhoro, angĩkorwo harĩa tũkũhũthagĩra ta ngiri 80 he quarter an acre ĩrĩa ya kawaida, haha nĩ tũkũhũthĩra ona ciringi ngiri igana rĩa 60 tondũ nĩ ũkũgũra ndoo na indo ingĩ. No nacio cicoke cinyihie labour na njĩra ĩmwe nene mũno, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũndũ kũu ũrainamĩrĩra akĩrĩmĩra, kana mũndũ ũrarutĩra wĩra ũngĩ, tondũ no gũcihe maĩ na tondũ nĩ waciĩkĩrĩra thumu na indo iria ingĩ rĩ, mũndũ anjagia rĩu o gũcoka kwanjia gũtua. Gũtirĩ labour ĩngĩ nene ĩho tiga o maĩ. Na hihi rĩrĩa tũrakorwo tũgĩthondeka mũgũnda ta ũyũ wa bucket rĩ, nĩ tũgũbata gũthimĩrwo tĩri? Tĩri nĩ wega ũthimĩirwo nĩguo ũmenyeke nĩ kĩrĩa ũtarĩ. No mĩtukanĩrie-inĩ ya thumu tũmĩtaga media ĩyo tũtukanagia, ũrĩa tũtukanagia thumu na tĩri. Nĩ tũtukanagia ratio ya thumu bucket ĩmwe ũgekĩra bucket igĩrĩ cia tĩri. Rĩu nayo nĩ ĩhotaga gũ sustain irio icio mĩaka ĩrĩ. Thĩinĩ wa bucket ĩmwe rĩ, ĩgũkorwo na mbegũ ta cigana ũguo? Tũhandaga gĩtina kĩmwe no irigagia citina 12, kuma 12 tondũ ĩthiaga ĩ sprout ĩte tũingĩ tũingĩ. Rĩu itunda rĩu rĩgathiĩ rĩnene rĩtheremete. Na rĩrĩa ciakorwo ciĩ nyingĩ thĩinĩ wa bucket ĩmwe rĩ, nĩ mũgĩaga na hĩndĩ mũgacimunya nĩgetha cigĩtige kũrũĩra irio? Tũngĩona nĩ ciaingĩha rĩ, nĩ tũcirutaga nĩ ũndũ wa competition ya irio. No mũno mũno rĩ, ci 12 nĩ ikoragwo ci njega tondũ nĩ cikoragwo na production njega ya matunda. Ta rĩu haha tũrarorereria gũkorwo mũndũ akĩgetha magetha maigana atĩa rĩrĩa wauga nĩ ũkũgetha tondũ rĩu nĩ ka eighth on an acre? Ũgethete ngwĩciria nĩ ũrona ũrĩa matunda macio maikarĩte na mahũa macio ũrĩa mahana. Gagĩkinya peak yako nĩ tũgũkorwo tũkĩhota kũgetha kuma paneti 40 nginya 60 mũthenya ũmwe. Na ona wendetie na raithi mũno rĩ, paneti 40 nĩ ciringi 4000 igetha rĩmwe. Koguo ũngĩkiuga nĩ ũkũgetha maita merĩ wiki wĩna ngiri ciaku inyanya. Kuma kũhanda kinya kwanjĩrĩria kũgetha rĩ, ĩthiaga mĩeri 3. Mweri wa kana ũkanjia kũgetha. Hihi nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ĩngĩ ya kĩrĩu ũhotete gũkorwo mũgĩkũria nayo strawberry? Mũkondo ũrĩa njoete mwerũ rĩ, wa mbere nĩ ũyũ wa kũhandĩra ndoo, ngacoka hena ingĩ njĩkĩrĩte maratathi-inĩ, kĩmũtaranda kĩa iratathi gĩgũthiĩ o ta mita 18, ngekĩra drip thĩinĩ ngacoka nga cover na mulching paper ngacoka ngahanda. Mĩhandĩre ĩyo ĩrakorwo ĩ pest free tondũ pest ti kaingĩ cionekaga ũrugarĩ-inĩ kau, ĩgacoka ĩgakorwo hatarĩ na labour na ĩkĩrĩa area nini kũringana na area ĩrĩa ũngĩrĩa ũhandĩte thĩ. Ũcio nĩguo mũkondo ũrĩa ndorete, tũtige o gũikara harĩa tondũ nĩ o cai na karara, tũtige gũikara harĩa ha cai na karara, tũkinye ikinya rĩngĩ. Tuonanie atĩ ũrĩmi wa strawberry to wa gũkũ thĩ, no tũcirĩme nginya tũcirĩme igũrũ. Ta mĩthemba ĩrĩmagwo thĩ cia na nja, ũngĩthiĩ ũthome ũhoro wa Japan, ũthome ũhoro wa California na mabũrũri maya mangĩ ma na nja nĩ marakũria na style icio, magakorwo makĩhũthĩra space nini. Na magakorwo mena production nene. Japan nĩ ndaigua wamĩgweta, hihi ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ Japan ĩno. Tondũ tũiguaga Japan nĩo makũragia itunda rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩ twagĩrĩire gwĩka innovation, feeding na mũtungatĩre wa mũgũnda ũyũ ũkorwo wĩ tofauti sana na mĩgũnda ĩno ĩngĩ rĩu tũrĩmĩte, nĩguo tuone kana no tũhote kũ attain standard ya andũ acio metagwo Japan. Nĩkĩo kamũgũnda gaka tũgetaga tũgetaga kau tũgetaga Japan, tondũ nako mũrutĩre wako tũrenda ũkorwo wĩ kĩ Japan. Tũkorwo tũthiĩte tũkaruta, nĩ tũragethete na tũkagetha itunda rĩa ngiramu 28 nginya 30 rĩ itunda rĩmwe. Haiya. Ĩĩ, na Japan kĩrĩa matũkĩte nĩ me 45, koguo nĩho tũrorete. Mũndũ ũratwĩrorera na nĩ arenda kũhanda strawberry ici thĩinĩ wa greenhouse, na nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩkorwo ũkĩmũgũmĩra kana nĩ ũndũ mwega ũngĩkorwo agĩka kũhanda thĩinĩ wa greenhouse? Kũringana na gĩthomo kĩrĩa tũthomete rĩ, nĩ tũrerwo greenhouse nĩyo nĩ njega tondũ nĩ ĩhotaga kũ regulate temperatures, no strawberry yendaga direct sunlight kũngĩhotekeka, nĩkĩo wonaga ĩgĩkĩrĩrwo neti igũrũ, yendaga direct sunlight. Na ĩngĩ ya greenhouse rĩ, nĩ ĩrĩ thĩna o ũmwe tu, nĩ ĩhũthagia ngothi nĩ ũndũ wa gũcinwo nĩ riũa rĩrĩa. Ĩrĩa rĩroka na mũnyore tondũ ĩrĩa nĩ UV, no ĩno rĩu nĩ direct na nĩ yendaga rĩera rĩa flow freely. Hihi ta tũtarĩrie natharĩ yayo ĩkoragwo ĩhana atĩa? Strawberry tũtiitaga tuta. Strawberry nĩ gũ split tũ splitaga kuma he nyina. Twa split kĩrĩa twa split rĩ, harĩ ũrĩa tũgathondekaga na tũgagatiriti nĩguo karute mĩri na ihenya, ũgagekĩra karatathi-inĩ ga kĩnyore. Wagekĩra karatathi-inĩ o karĩa kahandaga mĩtĩ, rĩu gagakũrĩra hau. Ũgakahe media thumu na tĩri. Tĩri ũcio tũga tĩri mũthondeke. Nĩguo kanyamũ kau gagakũra ge kega na ge healthy. Wakaruta hau ũgagatwara mũgũnda rĩ, gagakorwo nĩ kanyamũ kena hinya, gegũhota gũteng'era na ihenya. Ũgĩthiĩ kũgũra splits kana splits cia strawberry, ingĩra mũgũnda ũcio. Wambe wone matunda marĩa marauma mũgũnda ũrĩkũ? Matunda marĩa marauma mũgũnda ũcio. Tondũ matunda rĩ, maya ma strawberry rĩ, kwĩna varieties nyingĩ mũno. In Kenya twĩna kĩndũ 49 varieties iria irathiũrũrũka. Na everybody arauga nĩ Chandra, nĩ Chandra, nĩ Chandra. Wenda kũmenya itunda na production ĩrĩa rĩkaruta, ingĩra mũgũnda ũcio kũu ũrenda gũthiĩ kũgũra mbegũ, wone we araruta matunda mahana atĩa, ũcoke wone natharĩ yake aratwarithia atĩa. Asante. Ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ ũndũ wa mau na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria twacoka.